Ituura-ini ria Kawira Mang'u gicigo-ini kia umbunge gia Gatundu ya rugongo turakora wili wa inaina mugunda-ini wake wa kahua. We haraihu no wecirie ni kahua araitiriria mai no endu wa kuhiriria ukona kuri na nyanya o kuu kahua-ini. Riri arimi aingi marathie na mbere na gutiganiria urimi wa kahua. Wainaina augite ambiriria kurima nyanya tondu urimi wacio ni muhuthu na igethagwo thutha wa ihinda ikuhi akiringithania na urimi wa kahua. Ona no kuigua tuigua hinya wa kumunya nikio rona tuka sehaga biu na tukakanyihia biu nigetha nyanya ihote gukura. Nyanya ona ko no hote kurima nyingi biu na maika ri nicio ingirima no kahua ni takahituke ni kahinda ga kuhe andu mbeca na thoko ni gikoragwo njega tondu ngitwara nyanya thoko uinuke nacio. Riri riwa rithiete na mbere na kwara. Wainaina aratariria wira uria araruta wa kuhe nyanya ciake mai niguo kugiririria itikome. Tuhuraga mai rucine nigetha riu tugacoka tukambatia macini ha igoka ikambiriria kuhura nyanya tondu mumera ri nyanya yenda kuheo mai rira kwina riua tondu niguo ikoragwo ikiria niguo ikoragwo igithondeka irio tondu sikini na thiko ta 60 ni ciambagiriria ringi kuona ni ciambiriria gututa emwe riu kuma hau cikambiriria kwirua. Thengia ya macio mothe he mathina maria aragerera urimi-ini uyu. Tiri wa guku gwitu no wathukire ni gukoragwo kwina bacteria weed. Nyanya ringi na ringi ni ithiaga uguo kona ni ciroma ni cirahoha arafu riu ningi ni turagithinio ni kagunyo keho gokire getagwo tuta absoluta. Riu na kau nako ni turageria kuhurana nako muno no ni gukiri dawa. Wainaina aratariria kuongera gicunji kia mugunda kuria ararima nyanya amu thoko ya nyanya ndiri kimera. Ona riwa rithiete na mbere na gwakiriria icigo ngurani cia bururi na migunda igakorwo itari na kindu. Mugunda-ini wa kahua wa wili Wainaina ni egukorwo akiona magetha thutha wa mweri umwe kumana na urimi wake wa nyanya. Ngiribotera Inooro TV kuma ituura ria Kawira Mang'u Gatundu ya rugongo. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.